Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Shamanek mwena wa Nyahururu, mũingĩ na atongoria nĩ moire mweke ũyũ gũtarĩria mathĩna na mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ nyamũ cia githaka, makĩongerera na kuuga nĩ kĩhoto kurihwo ngarama. Sisi tunataka compensation. Tunafurahia hiyo ndovu, tunafurahia hawa zebra na wale wanyama wengine, lakini KWS waangalie wanyama wao, na kwa hivyo tunasema compensation kwa ndugu yetu na wale wengine ambao wameathiriwa. Gavana Joshua Irogo na kiaugite thirikari yake nĩ gũteithia mũingĩ kũgitĩra mĩtitũ na kwĩgitĩra tharĩkĩra cia nyamũ cia githaka na njĩra itiganĩte. Paka kule Radiac Forest kule tunasikia watu wetu wako na shida ya wildlife. Kwa hivyo tumepitia kule na tumepata quotation and recommendation ya kule kunafaa kuwekwe fence. Tutashikana pamoja na tutaweka fence ndio tuzuie wanyama kuharibu chakula ya wananchi. Minister wa mĩgũnda Zakaria Njerũ nake nĩeranĩire kũnina ngucanio cia mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ Laikipia, na kũrĩa orĩtie mũingĩ na atongoria gũthagathaga marũa mothe ma mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na ngucanio nĩguo kũhũthia macira maya. Mambo yote ambayo yanahusu ardhi ambayo mimi Zakaria Mwagi wa Njerũ nimesimamia kuja Nairobi tupange, kwa sababu ninajua kiti hiki nimepewa ili nitumikie wananchi. Kumana na makaya maya ma aikari, County Commissioner wa Laikipia Joseph Kanyeri augite thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa mũthia wa gũkinyanĩria ũrĩhi wa ngarama. Juzi tumekuwa na vikao na wale ambao walijaza forms za claim, na tunafuatilia Treasury ikaweza kurelease pesa zifikie idara husika ya tourism, na claims hizo zote zilikuwa za 186 million. Mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kwĩrutanĩria harĩ ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũnina mathĩna ma rĩera. Hakuna kukula chakula kama watu wajapanda miti. Kama kuna rurashio, hakuna pesa inatolewa na ule mwingine anatolea yule mwingine kama miti haijapandwa. Gavana, weka hizo sheria. Weka sheria kwa mashule watoto wapande miti. Ihinda-inĩ rĩu aikari na atongoria nĩ morĩtie thirikari gũcokereria mũbango wa shamba system, na kũrĩa meranĩire kũgitĩra mĩtitũ na njĩra ciothe. Shamba system, wakati mama analimia ile viazi yake na miji na mahindi, anatunza ile miti na atashuga mwenyewe. Na kulikuwa shamba system, mimi ni kitu ninapeana historia. Kwa hivyo historia ya hapa mimi ndio ujua zaidi. Tupea shamba system, wakilimia ile chakula na unipatie tu miaka miwili. Wakipatia shamba system, waziri uniulize swali mimi mwenyewe kama mama yao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.